Thegio muno makiria ngakihokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ngwiraga muthenya wa kiumia thiini wa mohoro ni tukorwo tukinyitana na ageni matiganite ateti matiganite orondumwe na andu mena utongoria wa gikiro kia iguru twakorwo tukiaria maundu matiganite megie uthii wa na mbere orondumwe na maria marathi na mbere na gwithegea guku bururi na muthenya wa umuthi ni tunyitanira mutongoria umwe kuma kaunti-ini ya Naikuru uria tukorwo tukimumenya na tumenye kuria aumite. Mheshimiwa, habari? Salama sana. Wega muno. Wala haria mbere uwe kuria umite na wira uria urutaga. Nyambe ngeithie othe maturorera. Niguo. Nie njitagwo Dr. Peter Mbae. Dr. Peter Mbae. Na nie MCA wa kundu gwitagwo Kabazi. Kabazi. Kuria Subukia constituency thiini wa Nakuru County. Okay. Ni wega muno ni uri wakora hamwe nawe. Mheshimiwa, ni mweri umwe muhetuku kuma aikaria kure mwena wa Solai na ngwiciria ne wodi ya gwaku mahutio ni mutino thutha wa demu ya Patel gukorwo igituthuka. Andu aya gwa kahinda gaka kihoto ni kionekanite? Reke njuge kihoto no turagetha tutie turakiona. Kwina maundu maingi marathi na mbere. Niguo. Na kwina gucaya kuingi. Okay. Tondu tutie turakinya haya twethi uko tukinyete. Heno horo urathi na mbere wa maundu megie compensation. Okay. Kana gucokia andu haria magirire. Haria mari ona muno compensation ta gucokia andu haria mari. Niguo. Ogo mundu ena biashara yake gucokerio. Ogo mundu ena mugunda wake wahatirwo ni mai. Ucio ni undu wa mbere. Okay. Undu wa keri hena maundu tureta reconstruction. Okay. Ya Solai. Maundu megie mai maria barabara cia thukire, daraca, thukuru maria mahatirwo ni mai. Iyo ni agenda iri ingi. Okay. Agenda ya gatatu ni ria igie demu cia Fatiri. Icio ingi. Koguo kwina demu ingi. Kwina demu mugwanja. Okay. Iria unire no imwe. Kwina ingi ithathatu. Na igiri ciacio ciakitwo ruini. Niguo. Riu hau hena maundu matatu. Maybe jaje na ihenya tu undu wa muico ri. Niguo. Ohoro wa demu ici ri. Turauga atiriri. He report yandikirwo ndari committee-ini iyo. Okay. Ni agatongotio ni regional commissioner. No mari twari ikia ri. Report iri yaumire augire atiriri. Uthuthuria makiria wikwo. Koguo uthuthuria no urathi na mbere. Uthuthuria no urathi na mbere. Ha hena maundu maigana ona. Hena kihonge kia uthuthuria gitongotio ni DCI Kinoti. Okay. Hena uthuthuria arathi na mbere naguo. No ikarite uto no mieri irathi kuhinga na no twetereire. Niguo. Ni uria gukinyite muico ngeigua na gwetenda ararikia tondu he report atari aranyita. Kuma kwi mainjinia matiganite. Okay. Ucio ni umwe. No tugwakinya ngari hena kaundu hatari mundu urahutia. Okay. Ohoro wa demu ici ingiri itundu haha DCI arada guthondeka kana Fatiri ari criminal liable. No haha ri nie kuringana uria andu akuria makoto makinjira. Niguo. Makoto makinjira twina guoya. Ho hena kaundu akoretwo kanereirwo muno miaka mingi. Na turauga ati ithu tutina una Fatiri no tondu imunira unire ri. Niguo. Ici ingiri na andu mena hahu tuona ati no cio no ciune. Niguo. Ni manjira na makinjira bae ona tundu ndamerie tukumwakira nyumba. Makiuga mugutwakira. Niguo. Kimira o haha nyumba ciari. Makiuga demu. Timura demu irakiunire mai. Makijuria atiriri. Ithu ya twitikitie. Roi karanga mieri igana ona. Demu icio no igucoka ringi. Riu ta mutongoria njiri igutwe uguo ri. Na marauga andu itu ni marakuire ri. Nie ngithi goti-ini. Okay. Na ti undu ki kana ki. Niguo riri report ici cirandikwo cigakinya andu cigathirira. Watuika ati demu ni thuthurio no gwakinya report hakaga. Eha. Okay. Ndirathire igoti-ini na judge ni aratuheire ni ara certify the matter is urgent tugathikirio mweri 17. Okay. Na turauga atiriri ithui. Leke igoti riathe ma engineer akuma waro mana nema na kuya kungi na county na kuya kungi na national water mathie marore demu icio na uria cingi affect andu. Niguo. Na uria ciathondekirwo tondu aikore ni imwe ni maraugire athondekirwo wega ri ni maraugire riboti-ini igacainwo ati ndia ithondekirwo wega muthanga no gwitwa itagirirwo turauga atiriri ithui reke igoti riuge riheane turari hoya rihe mainjinia mieri iri mathi marore damu mugwanja macoke riboti igoti-ini macoke riboti igoti-ini jaji uge atiri kuringana riboti ino ri damu ici ithatu kana inya ri ti njega. Ino imwe ni njega ici ti njega niguo ngoti njega ri ritari njega ri jaji aonde Fatiri amomore. Okay. Damu itari njega. Tondu riri tutirauga wega na tuni investor. Okay. No to mwaka urime na mai na demu njuru. Tondu ni gwati kuri muingi. Okay. Koguo in short ugu niko turahoya ithui iyo ni agenda imwe ya maundu ma demu.
ne ati neguo cimomorwo na njo iria igire ciakitwo rũĩ-inĩ rũĩ rwa Ngai rutembe uria Ngai augite rũĩ rũthi na mbere tũrũ igire cigatagati-inĩ kũhingĩrĩria rũĩ biũ ũguo nĩguo tũrahoya ithuĩ mahoya maitũ ma igoti-inĩ rĩ ũguo nĩguo tũrauga ĩyo nĩ icio ya mbere. Mheshimiwa no nyende gũkũria tondũ kũrerĩkana atĩ atongoria a kaunti ya Naikuru na we ũrĩ ũmwe wa atongoria a kaunti ya Naikuru mũkoretwo mũgĩkĩrĩra ũhoro ũyũ. Nĩ njiguĩte ona niĩ ũguo no niĩ njĩtagwo Mbae niĩ njĩtagwo Mbae na niĩ hena ũrĩa twaragia na agreement na andũ arĩa manjagũrire na niĩ nĩ njiguaga ũguo mũndũ athiaga kũu macamania handũ na batĩri kũndekuma kana uma rũgano rũgace niĩ ndĩrenda andũ marore ciĩko ciakwa ũrĩa niĩ ndĩrauga ũrĩa ndĩreka. Kwĩna andũ aingĩ mũno ndikomaga tũthimũ ngahũrĩrwo mũndũ akahũrĩa mũrata akanja nderwo nĩ ng'ani ya ngũĩre atĩrĩ ndũgagĩthiĩ mũno tigana na batĩri niĩ gũtirĩ ũndũ itonete no ndĩraugire atĩrĩrĩ niĩ ndĩraruta wĩra wa mũingĩ na nĩ njũĩ ngoro ya mũtongoria wa bũrũri arĩ kuo ũguo nĩguo ĩngĩenda atĩ andũ acio maigue nĩ maiganĩra ũhoro wa thiriwa nĩ ũndũ wa bata mũno koguo niĩ ndauga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ tũcamanĩtie na batĩri na tũkona nake afterwards twarikia maũndũ maya mothe tuge atĩ ĩtũ nĩ njirani na nĩ vota wa gwakwa nĩ mũndũ wa gwakwa nĩ mũkurima nĩ andĩkaga andũ akwa wĩra tũtirĩ na hau na batĩri ithuĩ no na tũtingĩrĩ haha korwo ndemu ndiaunire tũngĩaugire kĩathi na mbere twethage maũndũ mangĩ no tũnĩ nĩ tũuga atĩrĩrĩ andũ aya angĩ ndemu ici ingĩ na maũndũ maya mangĩ tũtingĩkirĩra na tũtingĩkirĩra andũ aitũ compensation nĩguo tũuga ithuĩ turenda kĩhoto kĩoneke ũrĩa kĩagĩrĩire o ũguo tu. Mheshimiwa kiumia gĩkĩ ngwĩciria kwarĩ wa kerĩ andũ arĩa makorwo makĩamũkĩra o mũndũ 50,000 ndiũ kana mbeca ici kũringana nawe ũrona kũhana atĩa kana nĩ ciagĩrĩire rĩu rĩ haha he maũndũ ĩyo rĩu ũkaruga agenda yakwa ya kerĩ ya compensation haha hena thĩna nĩguo reke twarie ũhoro wa ma na nĩ ndinda ngiuga aikorwo wenda gwĩka kaũndũ aikorwo wĩ ũtongoria wandũ arĩkwo mũthenya ũcio makĩheo tondũ nĩ wodi yaku gwĩciria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndingĩakorirwo kuo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ one matianjĩrire arĩa mathire secondly ndingĩathire kĩũndũ itaramenya haugo na cikĩheano ciaheanwo na kĩũndũ kĩa ũthiri ndingĩathire kĩũndũ itaramenya ũrĩa gwathire rĩ ndemu yauna rĩ na hena andũ maguthũkire mũno sore kũguthũka ũguo gũthondeka ũguo nĩo rĩu me haha broker atagati wa batĩri na thiriwa magĩũka makiuga hihi reke tũrehe riboti ya nũ ũngĩheo mbeca cigana mũndũ mũkuĩre mũndũ warĩ na biacara ũguo riboti yoka nĩ ndoririe na ũhoro ũyũ heanĩte ngĩaria kuma kwĩ DO kwĩ DCC kwĩ county commissioner kwĩ regional commissioner ngĩmera ũguo ti wega gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũka gũthondeka kamĩtĩ ya gũka gũcirĩra athiriwa na hatirĩ mwathiriwa no kau nĩ kamĩtĩ ga batĩri na ngĩmera tigai no ũkaigua twathi kwaria ũhoro ũcio ũgakuruhukanĩria ũguo finally marathiĩ mũmbunge ndarĩ kuo mũmbunge wa gwakwa ndarĩ kuo no ndakĩonire ambunge angĩ nĩ ndĩronire ona nĩ andũ mbunge makiumĩte neighbour-inĩ ndikĩ kana nĩ ũguo magĩũka kũu rĩu gĩthikĩrĩrio gwathire andũ tũkĩmera makiuga mbeca ici tuoe kana tũtikoe magĩticwo makerwo mwakwa ici mbeca mũikara mĩaka 10 mũtarĩ muona kĩndũ haugo nĩguo merirwo magĩticwo mũno nĩ thirikari na makĩrwo mwaka muoe ici magĩcainithio maratathi mathondeketwo kuma kwa wakiri atĩ ici woya nĩ ndoya ici na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩera gwĩ batĩri kĩu nĩ kĩhoto na mũndũ ndamenya nĩ kĩracaina rĩu rĩ maraheo mbeca mũndũ wothe mũkwĩrĩre batĩri akĩmũhe 100 na thirikari ikĩmũhe 50. Haya ũguo makauga weri nyũmba yaku biacara yaku yarĩ biacara kana ũguo marora mũndũ ũguo mwe milioni mwe 400 ũguo matatũ ũguo kaũndũ ta kau rĩu andũ mena thĩna mũno thaa ici thikũ ici igĩrĩ tukĩte nĩ ndikoretwo ndĩna thayũ andũ kũnjĩra mbae gũtinathiĩ wega rĩu rĩ tũruga atĩrĩrĩ marageria kĩndũ gĩtagwo cosmetic handũ ha kaũndũ gĩkwo kahora wathiriwa metwo mũria atĩrĩrĩ mbere proposal nĩno nĩ mũiganĩra nĩ wega mauge hihi nĩ gũtirwo ngĩikia nja wathiriwa arĩao hakorwo hena gatimu kangĩ haha ko karabanga kĩrĩa mũkuona na wathiriwa matiũĩ mũcoke mũguthũke hau mũtice andũ ndũngĩtica andũ ona sheria no ngo nĩ macainĩte macio mothe nĩ maratathi tũgathiĩ kuo tũmere mũndũ wothe ũraigua ndanaiganĩra maũndũ ma mothe nĩ maratathi ũndũ ũyũ no mwaka wĩkwo ũrĩa wagĩrĩire na ndauga ũguo njuge tu na ndĩrenda kwa apili kũrĩ wa Kenya reke twĩkae maũndũ na kĩhoto nĩ gũtikĩrwo ndĩrenda tu atĩ mwananchi ũcio wĩ hau aigue nĩ iganĩra na kwathi na mbere koguo in short ũcio wĩnya twĩna mũcemanio kũu
munene muno wathiri wa othe ndimathikiririe mahe mateta mao nie ndi kema yakwa ni kema kia Jubilee na mutongoria wa kema kia Jubilee na mutongoria wa bururi ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na aikorwo thirikari ino ya gukwendera tuthikiriria ri ithuĩ tukandika marua tutwarire mutongoria wa bururi tumwire uguo niguo kuhana Sorai na ndindama kihoto ni gikuoneka naguo tukirekereria mweshimwa ungera gwikwa ate niguo andu aya makorwo magiteithika reke mwe ni ngenda atiriri uguo twauga reke wathiri wa mathikiririo ongo he kindu maraheo ri reke matuike involved reke ona maugi atirio ni tunithio wathiri wari ithuiri no matie kuringiriria ni matie kuringiriria na gutishwo ndungihota guko kundisha na ni wenda guteithia no makako he kaundu kararuganio hau reke mundu ma relax undu uthika hora niguo riri twenda kihonia tutinde gutura hau turagia horo wa Sorai miaka 10 reke undu uthika horo thire reke undu ucio wa demo kiurorwo uhoro ucio thire wega in short reke wathiri wa mathikiririo kogo mweshimwa atongori akaunti ya Naikuru ne makirire horo uyu muno makiria wena uyu umirite kwina thina munene muno no hathiaga na riri na kioneki kia mundu na mwito wa mundu aiko mwito waku wari wakinya handu nuka guthwo kindu kireri undu guguthiaga kabisa nie ndiraria uria njui na ndinama twina ngai na wathiri wacio na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta kihoto ni kuoneka sana mweshimwa ni horo wa ma wathi na beno guteithiriria ndoya ona ino karathimo ndakira muno wakinya kuria kaunti ya Naikuru ri kuria Kambazi ri mageithie muno hau no hongeragira giikuru kana kuria gwitu very good ku ni kundu mwisho wa county koguo ni kundu very important etara ko wakinya giborojo muno netwara korora muno kiborojo turi no murakare muthii muge ni mwasicidi muthira kure koguo netwara kumurora muno na kukungirika ri muzunguko uyu tafari yo ingire koguo yathiuruka ri ni kwa hingura kundu ku na guko kundu guthaka muno very good asante mageithie muno ndoka mutukomera asante tugicokereria tumana mweshimwa kuma kuria kaunti ya Naikuru etagwo Dr. Peter Mbae na twagĩkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ andũ arĩa makorwo makinyitwo nĩ mũtino wa maĩ ndemu-inĩ ya Patel kuma kũrĩa mwena wa Sorai. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ mathako.